Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Nĩ hĩndĩ ya ndereti na tũkĩrĩkia na magathĩti nĩ twakwĩra tũgũkorwo tũkĩaria ũyũ arĩ ũmemerekia mũrĩhĩre ũhoro wĩgiĩ wĩigithia mĩgũnda-inĩ. Na ndeto ici Kamau wa Kang'ethe no aremwo gũciaria citherane ũtekũmũteithia na kĩũria kana mawoni kũhĩtũkĩra SMS namba 22488. Oho ningĩ itarĩ na mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma wendia wa mĩgũnda thĩinĩ wa studio, nĩkĩo ndĩ na gĩkeno rũcinĩ ngĩamũkĩra Peter Kamau. Peter Kamau nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene thĩinĩ wa kambuni ĩtagwo Dhahabu Lands Limited. Nderĩga mũciĩ ũyũ, ngwĩciria Kamau ngarana gũkũ ĩrĩga mwaka mũthiru, gwakĩrwo atĩa rũcinĩ? Ndina Na karibu sana. Asante sana. Ndiagĩkena nĩ gũkuona. Na ndakena mũno nĩ gũkuona. Na gũcokeria mũciĩ wa ũtungi na ũtana. Ĩĩ nĩguo. Ĩni. Asante, karibu Asante. sana. Thank you very much. Ah, ũkoretwo ũrĩ okuo wega nĩ ndona ũguo. Ĩĩ. Na ona mũkĩre ũrĩa woka naguo rĩ, nĩ woka mũkĩre mwega. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Tũracokeria Ngai ngatho Ĩĩ. tondũ wa gũtũhe mwaka ũyũ wa 2024 Nĩguo. Na makĩria gũtũiga gũtũhe kĩheo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ĩĩ. Ũcio nĩ ũtonga ũrĩa ũkoragwo wĩ mũnene mũno thĩ ĩno tũikaraga. Ĩĩ. Na twĩ kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited, tũkoragwo harĩa mwena wa Ruiru, building ĩtagwo Dhahabu Creek Tower. Na ndatũmwo ngeithi nyingĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo chairman, Bwana Joseph Chege. Ĩĩ. Nĩ ndageithĩka mũno. Yes. Ndĩraroraga handũ nderwo nĩwe ũgũka ĩ, ndĩrendaga kũmenya ũhoro wa kambuni ĩno ya Dhahabu Land Limited. Ndĩrakora mũkoretwo kuo kwa makĩria ma mĩaka 7. Yes, yeah. Na mũtirĩ mwacukĩrwo ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Ta tũhe cia rũgendo rũu rwa mĩaka 7 na gũkorwo atĩ inyuĩ mũtirĩ ũcuke, mwĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩki, mũtihana angĩ mahingũraga ũmũthĩ rũciũ makahinga matunya andũ. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria aigithia othe a Dhahabu Land Limited ngatho arĩa twambanĩrie nao kũrĩa kũrĩa project itũ ya mbere kũrĩa mwena wa Matu, na twĩna makĩria ma aigithia makĩria ma 7,000 merekeire 10,000 na kĩndũ. Na mĩaka ĩno 7 rĩ, actually tũrakinyia mweri 18 mĩaka 7 mweri ũyũ wa ĩtatũ. Ti karũgendo kahũthũ, nĩ karũgendo mũndũ atuaga matua, no nginya ũhingie kĩranĩro kĩrĩa wĩrĩire mũigithia waku. Na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe mwaka wa 2022 nĩ matua twatuire, naguo mwaka ũcio twĩ ta kambuni twaugĩte nĩ mwaka wa stability. Tũgĩtua matua ma gũ stabilize organization ĩno ya Dhahabu Land Limited. Na kambuni kambuni nĩ ĩkoragwo na marũngo. Mwaka wa mbere nginya mwaka wa gatatũ nĩguo mwaka ũrĩa ũkoragwo na kĩrĩa, mwaka wa apprentice. Nĩguo mũndũ amĩkaga mistake iria nyingĩ mũno. Koguo kambuni ĩgĩkinyia mĩaka 5 rĩ, nĩho ĩkoragwo ĩ break even, kana kambuni nĩ ĩgũthiĩ na mbere kana ndĩgũthiĩ na mbere. Na nĩ hinya mũno wone kambuni nyingĩ cia wendia wa mĩgũnda, nĩ nini mũno citoretie mĩaka 5 kwambata na igũrũ mũno. Na ĩrĩa yatoria mĩaka 5 rĩ, maita maingĩ ĩtebebaga mwaka wa 7. Koguo maita maingĩ nĩ ti kwĩrutanĩria gwitũ, na no nĩ njokagĩria aigithia aitũ othe ngatho na aruti othe wĩra a Dhahabu Land Limited ngatho, na management itũ ya Dhahabu Land Limited, board of directors tũtongoretio nĩ chairman witũ twendete mũno wĩtagwo Mr. Joseph Chege, nĩ gũtũ guide na kĩrĩa. No makĩria ma maũndũ macio mangĩ mothe rĩ, nĩ mũndũ atuaga matua ma kũhingia kĩranĩro kĩrĩa erĩire customer, tondũ gũtiagaga handũ ũgũkinya handũ ũterethe, na twanateretha maita maingĩ mũno na tũgokĩra. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri kĩroko kĩa ũmũthĩ, ũngĩona kambuni yakinyia mĩaka 7 ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda, nĩ ũbatiĩ ũmarutĩre ngũbia. Na tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyithia mĩaka 7. Ti kaũndũ kahũthũ. Kana kinya handũ ngaigua tani ta ingĩkua ngoro, ta ingĩtiga kwendia mĩgũnda. No nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ wa aruti a wĩra na aigithia encouragement iria cikoragwo makĩtũhe. Aya, good. Na congratulations. Thank you. Rĩu Dhahabu Lands Limited ĩgĩthiĩ mwaka wa kanana rĩ, ĩna mĩbango ĩrĩkũ, ĩna meciria marĩkũ, ĩna uge ũrĩkũ, ĩrutĩire atĩa? Wa mbere nĩ kwamba kũ identify project iria customer mangĩkorwo makĩgũra na makorwo makĩgĩa umithio wa mbeca ciao. Na thĩinĩ wa successful story ya Dhahabu ya mĩaka 7 rĩ, mũthenya, I think nĩ last week ndĩrathire kũrĩa mwena wa Matu, project twendetie ciringi ngiri 85, ngiri 185, twamĩtaga Dhahabu Paradise, mwaka wa 2018 na 2019. Ndĩrakora mburoti ĩmwe ĩrauma ciringi 700,000 nginya ciringi 800,000. Na ndĩrakora kwĩna mũndũ wakĩte commercial plot hau. Agaka apart, agaka commercial plot, nyũmba nginya hena mũkawa, hena hardware, hena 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 biacara ĩ hau, ũgacokeria Ngai ngatho. Ũkona kĩrĩa mũndũ ũcio aumbĩkire ciringi ngiri 185 rĩ, nĩ ciaciara ciringi 700,000, ciringi 800,000. Na ndacoka ndathiĩ kũrĩa mwena wa Makutano, kũndũ twendagia plot ciringi 300,000 rĩ, ũgakora customer plot ĩyo nĩ ĩramĩendia ciringi ngiri 1 mirioni, 2 mirioni. Koguo ũgacokeria Ngai ngatho ũkona andũ nĩ magĩte na gũikaro, nĩ makĩte na makambia gũikara. Wathiĩ kũrĩa mwena wa Matuu project tũrendirie mũthenya ũngĩ last year haha rĩ, tũmĩtaga Dhahabu Plains phase 2 na phase 3 rĩ, ũgakora kwĩna andũ makĩria ma andũ 10 makĩte thĩinĩ wa project ĩyo. Plot ĩraumaga ciringi 400,000 rĩ, rĩu ĩ 700,000, 800,000. Kwĩna maĩ, kwĩna barabara tũmakompenceire maramu. Kĩu nĩkĩo gĩtũheaga mũtisha wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Tũgaikũrũka kũrĩa mwena wa Malindi, kũrĩa tweragĩra aigithia magũre plot na ciringi ngiri 25, tũkamaingĩria ndege. Ithuĩ nĩ ithuĩ kambuni ya mbere ya wendia wa mĩgũnda kuma na project ya atĩ ya gũtwara andũ na ndege Malindi. Twamĩambirie mwaka wa 2018 December. Kũndũ twendagĩria andũ plot ciringi ngiri 65 rĩ, rĩu plot ĩrauma ciringi 300,000, 400,000. Plot ya 50 by 100. Kũu kĩu nĩkĩo gĩtũheaga mũtisha wa gũthiĩ na mbere. Na kĩoneki gitũ twĩ mĩaka ĩngĩ 7 ĩgũka rĩ, nĩ kũgũra, nĩ kwethera mũigithia handũ angĩgũra na mahinda matarĩ kũraihu rĩ, one umithio wa mbeca ciake. Tondũ kĩrĩa twĩkaga twĩkaga twĩ ta Dhahabu Land Limited rĩ, nĩ kũrora projection ya thirikari rĩ, nĩ ha ĩra intend gũthiĩ gwĩka infrastructure. For example, ũngĩrora mwena wa Nanyuki rĩ, plot wendagia ciringi 125,000 mwaka wa 2020. Thaa ici plot ĩyo rĩ, ĩrauma ciringi 300,000 nginya 400,000. Nĩkĩ kĩra contribute plot ĩyo ĩcenjie bei? Wa mbere, kuma haha nginya Nanyuki tene tũrahũthagĩra rũgendo rwa mathaa 4. Dual carriage yoka tũrahũthĩra mathaa 2.5. Koguo nĩ yanyihia thabarĩ ĩyo na ithaa 1.5. Kuma Nanyuki rĩ nginya gũthiĩ Rĩmũruti rĩ, barabara ĩyo rĩ nĩ allocate-irwo budget na nĩ ĩkwambia gwakwo. Koguo barabara ĩyo yambia gwakwo rĩ, rũgendo rwa kuma haha gũthiĩ nginya Nanyuki mũgũnda harĩa ũrĩ nĩ rwanyiha na ndagĩka 30. Koguo rũgũkorwo rwĩ mathaa 2. 2 kuma haha Nairobi. Koguo infrastructure nĩcio citũmaga bei ĩcenjie. Ũngĩcoka ũrore kĩndũ kĩngĩ kĩrahanĩka mwena wa Nanyuki rĩ, nĩ kĩndũ kĩretwo kĩndũ ta Batuk nĩ ĩrakwo kũu na US Navy ĩ kũu nĩ ĩrambia gwaka kambi ciayo kũu. Koguo kuonania atĩrĩrĩ, area ĩyo rĩ, in terms of development nĩ ciambia gwĩka atĩa? Nĩ ciambia gũcenjia. Na kĩu nĩkĩo twendaga kũrenga twĩ ta Dhahabu Land Limited. Harĩa mũigithia tũratwara mũigithia akaigithie, gũtirĩ hĩndĩ angĩte mbeca yake. Ũtonga wake nĩ gũkũra ũgwĩka atĩa? Ũgũkũra. Ũgũkũra. Ĩĩ nĩguo. Yes. Tambe ũtũririkanie rĩrĩ Kamau wa Dhahabu Lands Limited, namba cia thimũ tondũ harĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe kana na inyuĩ nĩgetha owe gũkũ Nanyuki kana kũrĩa Matuu. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 0716 55 66 44 44 0716 55 66 44 0716 55 66 44 kana 0707 177 177. Good. Ta twĩre atĩrĩrĩ, mburoti ici cigana atĩa iria ciĩho, nĩ cia gĩthimi kĩrĩkũ? Twanjie hau. Kũrĩ mwena wa Nanyuki. Nanyuki, ehe. Ĩ, tũrendia plot ya 50 by 100, tũrakamĩendia ciringi 250,000 wagũra cash. Ĩyo nĩ cash tũraheana discount ya mũthenya wa ũmũthĩ. No wagũra na installment tũkagũra tũgakwenderia na ciringi 325,000. Na mũgũnda ũcio rĩ, wĩ harĩa handũ hetagwo Naibo, hakuhĩ na mũkawa ũyũ wĩtagwo Mayan. Wakĩra ũguo nĩ ũkuona hena mũkawa ũrakwo, wakinya Jua Kali Shopping Center, ũke handũ haha hetagwo Naibo Shopping Center, ũingĩre na gacĩra kau ũguo, na gabarabara kau nĩko gakoragwo gathiaga gagagũtwara kũndũ gwĩtagwo harĩa Samuel Eto'o Academy yakagwo, na harĩa mũkawa wa wa ũrakwo, kwĩna mũkawa mũnene ũrakwo kũu wa Serena, magũrĩte mũgũnda hau nĩ gwaka maraka mũkawa kũu, na plot ya 50 by 100 nĩyo tũrendia na ciringi 250,000 wagũra cash. No wagũra na installment tũgakwenderia ciringi 325,000. Ũkabuku na ciringi 50,000, balance ũgakiria na mĩeri 3 kana mĩeri 6 kũringana na ũrĩa tũkũiguithanĩria nawe. Koguo gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũigithia aigithie gũkũ mwena wa Nanyuki rĩ, wa mbere nĩ barabara ĩno ĩretwo dual carriage, yanyihia thabarĩ ĩyo na ithaa rĩmwe na kĩ Na nuthu. Na nuthu. Na barabara ĩyo ya kuma Nanyuki gũthiĩ Rĩmũruti rĩ, nĩ ĩrekĩrwo rami. Nayo ĩnyihie rũgendo na ndagĩka 30. Yes. Na kuma Nanyuki town nginya harĩa mũgũnda witũ, harĩa tũrathiĩ kũ branch ũingĩrĩre mũgũnda witũ, hothe nĩ rami. Koguo ũkũingĩra ka stretch ka kilomita 5 karĩa kena maramu. Na bado barabara ĩyo rĩ, barabara ciothe cia thirikari cigĩakwo rĩ, nĩ cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo bacici. Kabarabara kau ka gũthiĩ gwa Samuel Too Academy rĩ, nako nĩ garekĩrwo kĩ? Rami. Nĩ garekĩrwo rami. Na kuma kabarabara kau garekĩrwo rami rĩ, gũthiĩ nginya mũgũnda witũ harĩa ũrĩ rĩ, nĩ mita magana maigana? Matano. Matano. Harĩa mũgũnda witũ ũrĩ rĩ, waikia ritho rĩ, nĩ ũkuona harĩa mũkawa wa Serena ũrakwo. Koguo nĩ na mũgũnda wĩ kũu, nĩ mambĩtie kũiriga, nĩ development ciĩ kũu. Nĩguo, nĩguo. Yes. Ũguo nĩ kũndũ kwĩna maica, kwĩna life. Kwĩna life. Kwĩna ũtũũro. Kwĩna ũtũũro. Na ti na nĩ kũndũ kwega ũgũre, wĩke kĩndũ gĩtagwo speculation, na kũndũ ũngĩgũra na wambie gwaka. Tondũ neighbors me kũu, na nĩkĩo tũrakwenderia plot ya 50 by 100 na ciringi 250,000 wagũra cash. Na rũciũ twĩna mega site visit kũrĩa mwena wa Nanyuki. Yes. Koguo wabatara gũthiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, ũgũtũhũrĩra namba ĩno ya itũ ya thimũ 0707 177 177. Yes. Mĩgũnda ĩno ĩna title deed, Kamau? Mĩgũnda ĩno ĩna title deed, na nĩkĩo ngwĩra ithuĩ twĩ makĩria ma mĩaka makĩria ma mĩaka mĩaka 7 rĩ, nĩ tũheanĩte title deed makĩria ma title deed 10,000 na kĩndũ. Koguo twĩ na kambuni ta track record ya kũheana title deed, na thutha wa mĩeri 2 kana 3 rĩ, nĩ tũkorwo tũkĩheana title deed cia project ĩno. Yes. Haya, rũgendo rwa rũciũ rwa gũthiĩ Nanyuki nĩ thaa cigana na mũndũ agũbatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũhũra namba ĩno ya thimũ 0707 177 177, ũhũre namba ĩno ya thimũ uge ũmbũkĩrwo gĩtĩ gĩaku, tũkakũra harĩa Ruiru exactly by thaa 1:30, nĩguo by thaa 8 tũkorwo tũgĩcoka. Nĩguo. Yes. Haya, kũu nĩ Nanyuki. Yes. He kũngĩ Dhahabu Lands Limited mena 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 mĩgũnda, mena kĩndũ. Yes. Na ngaririkana ngerenwa mũhotanĩte nyingĩ mũno. Mũno mũno mũno. We ũrĩ ũtongoria-inĩ wa kambuni ĩno. Yes. Nĩ ũndũ wa gũkorwo mũrĩ andũ marĩ na ũigĩrĩrĩki. Kamau. Yes, kũrĩa twĩna mũgũnda ũngĩ kũrĩa mwena wa Matu. Matu, Harĩa Dhahabu Prince, tũramĩta Dhahabu Prince Phase 3. Tũrendia plot ya 50 by 100 na ciringi 350,000 wagũra cash, na wagũra na installment tũgakwenderia ciringi 450,000 wagũra na installment. Na plot ici nĩ cina ready title deed. Wagũra within 1 week kana 2 weeks tũgakũruta title deed yaku. Koguo na nĩ tuoete nginya consent ya gwĩka transfer. Koguo wagũra mũgũnda ũyũ wa Dhahabu Prince, ngwĩciria nĩ ũraona hau mbica-inĩ ũrĩa wĩ mũthaka, nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo perimeter fence ya thitima, tũgaka kĩhingo gĩthaka mũno, nĩ wona kĩhingo kĩu gĩthaka mũno, tũgacoka tũka demarcate barabara kũu ciothe, tũgacoka tũgeka kĩndũ gĩtagwo solar street light, tũgacoka tũga compress kĩndũ gĩtagwo maramu. Twarĩkia compress maramu rĩ, kũu phase, kũu nĩ kwambĩtie gwakwo tayari. Koguo we ũngĩbatara kũgũra handũ harabatara gwakwo rĩ, gwaka immediately no ũke ũgũre hau. Na plot ici citũ cina ready title deed. Wagũra within 1 week kana 2 weeks, Ũgakorwo na 14 title days yaku. Wĩna title deed yaku. Na ndona kwĩna mawega maingĩ, kwĩna barabara. Yes. Na ndona maĩ. Kwĩna maĩ. He mũndũ wahũthĩra maĩ ũrĩa akwenda hau na mũberethi. Kũu nĩ kũndũ ũngĩgũra na wake immediately. Na we wĩna bata na title deed, ona ũrabatara gũthiĩ kuoya karũni handũ hangĩ, ũka. Plot ĩyo nĩ ĩravalue kĩndũ ciringi 700,000. No ithuĩ twĩ ta Dhahabu Land Limited tondũ nĩ twendete aigithia aitũ rĩ, tũkamahe na discount ya ciringi 350,000. Wagũra cash, na cash no ũrĩhe na span ya mweri ũmwe. Nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ ũkoretwo maũndũ-inĩ maya rĩu mĩaka 7 ma wendia wa mĩgũnda. Mũndũ anengerwo title deed, rĩrĩa ũmaneaga title ũguo rĩ, wonaga mahana atĩa andũ acio? Wonaga mũndũ ahana atĩa aneo title? Gĩkeno kĩrĩa makoragwo nakĩo, ona ndũngĩhota gũtarĩria. In fact, tweka kĩndũ gĩtagwo, o mwaka o mwaka nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Investors Day. Ta rĩu mweri ũyũ wa gatatũ na wa kana rĩ, nĩ tũraheana title deed makĩria ma title deed ngiri, makĩria ma title deed 500. Arĩa magũrĩte kũrĩa mwena wa Zuri, Zuri, arĩa twendeirie Zuri, Zuri Farm, Dithemba, tũkũmahe title deed mweri ũyũ wa gatatũ na wa kana. Arĩa twahire twendeirie kũrĩa Zan Garden kũrĩa mwena wa Malindi, tũramahe title deed. Arĩa twendeirie kũrĩa mwena wa Nanyuki Fedha 1 na Fedha 2 tũramahe title deed. Icio nocio title deed iria tũtaheanĩte na arĩa twendeirie kũrĩa mwena wa Prestige. Mweri ũyũ wa gatatũ na wa kana nĩtũgũkorwo tũkĩheana title deed. Na nĩ ngenda tũkũ invite mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩheana title deed. Gĩkeno kĩrĩa gĩgakorwo kũu, wonaga andũ nĩ kũrĩra mararĩra, angĩ nĩ kũrũgarũga mararũgarũga. Yaani ona ũkaigua atĩrĩrĩ, kĩoneki kĩrĩa Ngai atũheire gĩa gũsettle makĩria ma andũ mirioni ĩmwe rĩ, nĩ kĩrakinyanĩra. Ũguo title deed ĩ gĩkeno. Ona ũtangĩhota gũtarĩria. In fact ona ũngĩũka gwakwa obici rĩrĩa ũrĩ gũtũcerera kũna no twende ũtũcerere rĩ, wone title deed iria cikoragwo hau rĩ, ona ũkĩguũria bairo icio cia title deed rĩ, mũndũ agĩkenaga. Ũkona ũyũ nĩ ũtonga wĩ haha. Nĩ ũtonga, ici nĩ indo. Yes. Hau nĩ hega. Yeah. Ah, ndiũĩ kana Dhahabu Lands Limited mena kĩndũ Naikuru? Ah, nĩ tũtigĩtie tũburoti tũtatũ. Ĩĩ, tondũ he mũndũ ũranjũragia ũhoro wa Naikuru. Ĩĩ, twĩ harĩa handũ hetagwo Kongasis, na nĩ twĩ kilomita 1.5 kuma barabara ĩyo ya Kongasis. Na broti icio tũraciendia ciringi 350,000 wagũra cash, broti ya 50 by 100, na wagũra na installment tũgakwenderia na ciringi 450,000. Koguo ũka book na nĩwona nĩ mũgũnda tũirigĩte, tugatura barabara, tugekĩra tugatura barabara na broti ya 50 by 100 kũrĩa. Actually ũkĩgũra broti yaku ũragũra broti ĩna hay, koguo no ũngĩenda kwendia hay yaku nĩ ũkwendia hay yaku. Ĩĩ, nĩ tũirigĩte mũgũnda ũcio, nĩ twĩkĩte perimeter fence yaguo, koguo kĩrĩa tũtigĩtie no kĩndũ kĩnini peke yake. O mweri ũyũ wenarĩ, wetatũ na wenarĩ, no tũkũheana title deed cia kũrĩa mwena wa Naikuru. Good. Inyuĩ Kamau, Yes. mwĩta Thabu Lands Limited, mĩgũnda ĩno mũrutaga kũ? Nĩ gwetha twethaga. Tũgathiĩ kũrĩa andũ arĩa magũrĩte mĩgũnda ĩyo, tũgathiĩ tũgetha locals arĩa mena ene mĩgũnda ĩyo. Tũtitigagĩra hau, tũgathiĩ gwa cibũ tũkoria cibũ atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ nĩ waũ? Agatwĩra mũgũnda ũyũ, nĩ cibũ gũtikĩrĩ ũndũ akĩrigagwo, agatwĩra mũgũnda ũyũ nĩ wa mũndũ mũna, agatwĩra nĩ wa mũndũ mũna, tũgetha mũndũ ũcio, twarĩkia gwetha mũndũ ũcio agatũnengera copy ya title deed, tũgathiĩ tũgeka kĩndũ gĩtagwo search, tweka kĩndũ gĩtagwo search rĩ, tũtitigagĩra hau, tũgeka kĩndũ history ya mũgũnda ũcio, kuma mũgũnda ũcio wagũrirwo rĩ, nũ nao ũkoretwo ena mũgũnda ũcio, tweka brief history ya mũgũnda ũcio rĩ, tũtitigagĩra hau, tũkoya gĩbandĩ kĩa mũndũ ũyũ, tũgaikia kũrĩa gwa ibandĩ gĩgekwo search, tũkona gĩbandĩ kĩu kana nĩkĩo kĩa mwene ũcio. Tũgĩcoka tũkĩgũra mũgũnda ũcio rĩ, tũka make sure mũgũnda ũcio tũkĩgũra rĩ, nĩ twa involve nginya family members, tondũ kwĩna kĩndũ kĩoyagwo consent ya family, ya family. Tũkaigua andũ aya nĩ metĩkanĩte ta family, mũgũnda ũyũ nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkwendio. Tondũ hingo ciothe mwana ena makĩria ma mĩaka 18 ũkĩgũra mũgũnda rĩ, no nginya ũ consult family, mũgũnda ũyũ nĩ ũrenda gwĩka atĩa? Kwendio. Kwendio. Nĩkĩo thirikari ya introduce kĩndũ gĩtagwo family consent. Ũkaheo kĩndũ family consent, tũkabairwo document icio cio wega, tũgathiĩ kwa wakiri tũkandĩka kĩndũ gĩtagwo agreement, twandĩka agreement tũkarĩha mũgũnda, na after mweri ũmwe kana mĩeri 2 tũgakorwo tũgarũrĩte title deed ĩyo na rĩtwa rĩa Dhahabu Land Limited. Yes. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Dhahabu Lands Limited, he handũ wanjĩra mũndũ angĩrĩha na installment. Wambe ũigĩre deposit ya 50,000. Yes. Icio ingĩ ũrĩhe o kahora kahora. Yes. Ah, icio ingĩ nĩ inyuĩ mũkũnjĩra ndĩrĩhaga cigana ĩ kana nĩ kũringana na We have a, we, twĩna team itũ ya ĩkoragwo kũrĩa mwena wa Ruiru na kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ ĩgũgũtarĩria ĩkwĩre kũringana na woni waku wa mbeca, kana ũkũrĩha na mĩeri 3, kana ũkũrĩha na mĩeri 6, kana ũkũrĩha na mwaka ũmwe. Yes. Nĩo magũtaragĩria, mũgaikara nao thĩ, tondũ kũgũra property rĩ, nĩ ta ũthoni. Nĩ ndũgũ tũtumaga nawe, tũgatwara nawe gathabarĩ kahora kahora kahora, tũka make sure ũkĩgũra mũgũnda mũgũnda ũyũ ũragũra rĩ, atĩ tũtigũkũhinyĩrĩria. Nawe ndũgatũhinyĩrĩrie. Nawe ndũgatũhinyĩrĩrie. Ithuĩ tũkũ extend na mĩeri 3, mĩeri 6 na mwaka ũmwe. In case mũndũ angĩremererwo rĩ, Yes. Dhahabu Lands Limited ĩkaga atĩa na mũndũ ũcio waremererwo? Tũgwĩtaga tũgaikara nawe thĩ, tũgakũria atĩrĩrĩ, tũkuongerere mĩeri, na andũ aingĩ nĩ andũ anini maremagĩrĩrwo nĩ kũrĩha mũgũnda. Tũkuongerere mĩeri ĩigana, mũndũ akeyaria, njongerera mĩeri 3, tũgakuongerera mĩeri 3, njongerera mweri ũmwe, tũgakuongerera mweri ũmwe. Tũkorwo tũrĩ arata na nĩ ndũgũ tũtumaga tũtwarane nawe gathabarĩ ka ũigithia. Nĩguo, atĩ mĩaka 7 mĩthiru Kamau, Dhahabu Lands Limited ĩkĩambĩrĩrio, kĩoneki kĩarĩ gũsetwo andũ mirioni 1. Mirioni 1. Magĩe o mũndũ na gwake. Magĩe na mũndũ gwake, mũgũnda wa gũikara na mũgũnda wa kũrĩma. So far kũhana gũthiĩte atĩa? Nĩ tũhotete gũsetwo makĩria ma andũ. Title deed iria tũheanĩte, tũhotete kũheana makĩria ma title deed ngiri. 15 kwambata na igũrũ. Ĩĩ. Koguo nĩ karũgendo tũtirĩ tũra achieve no nĩ tũgaka achieve. Yes. Na nĩkĩo kĩoneki gitũ nĩ gũkorwo na andũ handũ mũndũ angĩrĩma na handũ mũndũ angĩaka. Na nĩkĩo twambirie project ĩno twambirie kũrĩa mwena wa Malindi tũmĩtaga Zuri Farm. Nĩ project ya ũrĩmi. Na project ĩno rĩ, actually andũ arĩa magũrire December rĩ, na November na December rĩ, tũmatwarĩte na ndege, na kwĩna angĩ tũratwara next week, na nĩ tũkwambia gũtwara andũ gũcokereria andũ. Nĩ twambĩtie gũthondeka mũgũnda ũyũ, tũrehete matinga maitũ nĩ makinyire me kũu, twambĩtie gũtura mũgũnda ũyũ rĩu thaa ici as we speak. Surveyor me ground, nĩ twambĩtie gũtura barabara, perimeter fence nĩ yambĩtie twambĩtie gwĩkĩra perimeter fence, nĩ twambĩtie kwenja mĩtaro ya kũgucia maĩ kuma rũĩ, nĩ twambĩtie kwenja ndemu haha gatagatĩ, nĩguo andũ tũhote gũ supply andũ kĩ? Andũ maĩ. Na thĩinĩ wa project ĩno ya Zuri Farm rĩ, gĩtũmi kĩnene twambirie project ĩno ya ũrĩmi rĩ, nĩ kũrehe andũ hamwe, tũmethere mũgũnda handũ mangĩrĩma, nĩ tondũ wa kĩndũ kĩmwe tu peke yake. Ũngĩrora thĩinĩ wa mĩaka 3 ĩrarĩ ho rĩ, Kenya nĩ tũra mũtu nĩ ũragĩte goro mũno. Tondũ mbembe tũra importaga nja wa bũrũri. Na irio nyingĩ tũra importaga nja wa bũrũri. Na research ĩrĩa ĩkĩtwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, Kilifi County at itself, tũngĩ utilize mĩgũnda ĩrĩa ĩ kũu na ũrĩmi, no ĩhote gũ feed Kenya mĩaka 50 tũtarĩ twa import irio nja wa bũrũri. Na nĩkĩo thirikari yokire na project ĩno ĩtagwo Ngarana Kuraru, nĩguo ĩhote kũrĩma makorobia, ĩhote kũrĩma mbembe, na gũtirĩ kĩndũ gĩtakũraga thĩinĩ wa project ĩyo ya Ngarana Kuraru. Na harĩa tũgũrĩte mũgũnda witũ ũyũ wa Zuri Farm rĩ, mũndũ ũrĩa tũhakanĩte nake rĩ, agũrĩte makĩria ma ĩka ngiri 20. Mũndũ ũmwe. Mũndũ ũmwe. Na thaa ici as we speak, nĩ akirĩte makĩria ma ĩka 10,000. Nĩguo ahote kũhanda sunflower, ahote gũkorwo agĩ produce maguta kwa ũingĩ. Actually ona ũngĩtũcerera rĩrĩa ũngĩona kamweke ũcendũke na hau rĩ, nĩ ũgũkora makĩria ma marori 500 mararuta wĩra thĩinĩ wa project ĩyo. Na mũgũnda witũ ũhakanĩte na kĩ? Na project ĩyo. Bridge ĩrĩa twauga ya kũringa mũgũnda, ya gũthiĩ mũgũnda ũcio rĩ, nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Tũmĩtaga bridge ya bridge harĩa ya Sabaki, Sabaki bridge. Nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Tũrathiaga karũgendo ka kilomita 20 gũkinya mũgũnda. Bridge ĩyo yarĩka, arĩa customer arĩa mathiĩte hau, nĩ handũ ha kilomita 7. Na mũgũnda witũ ũhutĩtie barabara ĩyo ĩrekĩrwo rami, na nĩ yambĩtie nginya gũthondekwo. Koguo we in terms ya kũgũra mũgũnda haha, 50 ĩka ĩmwe tũrakũrĩa na ciringi 250,000 wagũra cash. Na wagũra na installment tũgakwenderia ciringi 350,000 peke yake. Koguo nĩ kuonania atĩa? Na ĩno nĩ phase 1, tũtigĩtie ĩka 50 iria tũtigĩtie thĩinĩ wa phase 1. Phase 2 tũkũmĩendia ciringi 700,000. Hey, Ĩĩ. Nĩ kwambata ĩrambata. Nĩ kwambata ĩrambata. Icio kuma 250,000 nginya 700,000. Ĩ ma 50. Wow. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we wĩna kamweke gaka, tũtigĩtie only block ya ciringi ya ĩka 50 peke yake. Hũra namba ya thimũ 0716 55 66 44. Good. Yes. Na ngwenda gũkũria atĩa? Nĩ kũndũ ngũgũra nyanjĩtie Ũkũgũra gwaka kana gwĩka ũrĩa ndĩrenda hatirĩ. Ũkũgũra tũkũnengere consultant team itũ. Ithuĩ kĩrĩa tũreka thĩinĩ wa project ĩno, wa mbere nĩ gũgũkĩrĩra kĩndũ gĩtagwo bush na gũgwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo perimeter fence, na tũgacoka tũgagwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo gũkũgucĩria maĩ makinye harĩa ũngĩrĩma. Wa kerĩ, market ya Malindi, Coast Province ĩ Waika, ũmenye mboga yumaga Kinangofu, waru umaga Kinangofu. Tũgatwara Malindi. Tũgatwara Malindi na Kongowea market Mombatha. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we ũkũrĩma hau Malindi thĩinĩ wa Zuri Farm, thoko yaku ndũrabatara gũthiĩ kũraihu, no rori ũgwĩkĩra no hau. No hau. Mboga kũrĩa mwena wa Malindi yumaga ciringi 250 na nĩ ũgũkora nginya ikiuma nginya 500. In fact ĩ mũthuri ũrĩmĩte mũno hau hakuhĩ na Malindi. Ĩka ĩmwe nĩ ĩmũheaga makĩria ma mirioni 1 mboga. Tondũ mboga gũkũ Kĩnarĩ na gũkũ Nyandarua tũgũragĩrwo ciringi 50 ĩ igũrũ mũno. No kũmĩruta Nyandarua ũmĩtware Malindi. Yes. Hau nĩho kĩrĩa. Ĩgakinyia ciringi 200 ma kĩ? Ma 50. Ma 50. Tondũ nĩ kũraihu nĩ ma. Tondũ nĩ kũraihu. Ũngĩcoka nĩ 50, koguo mũndũ ũyũ rĩ, ona angĩhe ciringi 100 transportation, nĩ athondeka ciringi one nĩ athondeka ciringi 100 he mboga. We ũrarĩma hau, gũkinyia mboga ĩno mũgũnda nĩ ciringi 50, koguo nĩ wathondeka ciringi 250. Good. Ũngĩtara atĩa, Kamau, mũndũ ũrandĩkwo rĩu kana mũndũ wandĩkirwo ica ikuhĩ, mũndũ mũnini, mũyuthi tawe, na hĩndĩ arandĩkirwo wĩra? Nĩ ũndũ ingĩenda kwĩra mũndũ ũcio, gũtirĩ mbeca nini na gũtirĩ mbeca nyingĩ. Ngũkũhe karũgano ka mũthuri ũmwe, mũrata wakwa, onoguo nĩ ahurũkire. Mwaka wa 2010 nĩ athire kũndũ gwĩtagwo Toyota Kenya, akĩgũra Prado, na Prado ĩyo agũrire ciringi 4,200,000. Zero mileage. 4.2 zero mileage Prado. Prado. Nĩ mũndũ warĩ na indo. Agĩcoka agĩthiĩ haha Marũrũi. Wona warĩkia harĩa Marũrũi, ũgĩthiĩ gũikũrũkĩrĩra haha rĩ, nĩguo ũthiĩ woe karĩma karĩa rĩ, mwena ũyũ rĩ, nĩ akĩgũra ĩka 1, akĩmĩgũra ciringi 4 mirioni. 4 mirioni. Ĩĩ. After mĩaka 40, tumĩte nĩ 2010, 2023 akĩendia Prado ĩno ciringi 800,000. Na nĩ yanokete engine. Yate mbia icio ciothe? Yes. Kuma 4.2 nginya 800,000? Nginya ciringi 800,000. Ĩka ĩno agũrĩte 4.2 rĩ, we na nĩ ũkĩũĩ mathabu rĩ, Marũrũi ĩka 1 ĩrauma mbeca cigana? Marũrũi ĩka 1 korwo ndirahĩtia, reke ndĩmĩhe mirioni, kuma mirioni 40, 50. Ĩka 1 hau ĩrauma ciringi 100,000,000 nginya 150. Ũguo na njĩra nguhĩ rĩ, nĩkĩ gĩateithia mũthuri ũyũ? Prado ona nĩ yanokete engine, amĩrĩ ciringi 800,000. Prado yate 2 2 3 point something. 3.2. 3.4. Ah, 3.4. Icio nĩcio loss. Yes. Hathara ya Prado. Yes. Mũgũnda wa gain, ona itingĩtarĩka cia mũgũnda wa Ya gain makĩria ma 100,000,000. Ya ngini makĩria ma 100,000,000. Ndanona ũguo kaba mũgũnda. Kaba mũgũnda. Koguo karĩ kanini ũrona kũrĩa ũrathũkũma, kũrĩa wandĩkĩtwo, etha kambuni reliable, ikagia ona ciringi 10,000 kana ciringi 20,000. Nĩkĩo twĩtaga kĩndũ the best investment ũngĩ invest, kĩndũ gĩtagwo land banking. Ngũkwĩra, for example, nani gwĩ kamũgũnda ndagũrĩte mwena wa Malindi ciringi 1 mirioni. Kamũgũnda kau ndĩrakendia ciringi 7 mirioni last year. Gakwa 6. Gaka cigana? 6. 6. Koguo nĩ kuonania atĩa? Tĩri gũtirĩ hĩndĩ ũteaga. Tĩri nĩ kuongerera wongagĩrĩra. Tĩri nĩ ũtonga wa kuongerera mũndũ. Wongagĩrĩra. Wauga mũndũ ethe kambuni reliable. Yes. Kambuni reliable ta ĩrĩkũ? Ta Dhahabu Land Limited, arĩ track record itũ thĩinĩ wa mĩaka 7 rĩ, tũheanĩte makĩria ma title deed 10,000 na kĩndũ, tũka deliver project makĩria ma project 60. Ndũrabatara ona mũndũ ũtarona nĩ arona dhahabu nĩ deliver. Haya, good. He kĩndũ kĩngĩ ndigagwo ũrĩa tũngĩdeal nakĩo, kĩndũ gĩtagwo kũhĩkĩka. Niĩ njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, mũgũnda ti mũgate, na thĩinĩ wa mũtũrĩre, na nĩguo ingĩra andũ arĩa me thĩinĩ wa biacara, nĩ ũrabatara mũndũ ũngĩ gũkinya mburĩki. Na ũndũ wothe ũreka thĩinĩ wa mũtũrĩre, etha mũndũ ũngĩkwĩra tiga na ũgatiga, etha mũndũ ũngĩgũtara na ũtarĩke, tondũ Inooro yugaga atĩrĩrĩ, kĩroko mũgĩ nĩ mwĩka atĩa? Nĩ mũtare. Mũgĩ nĩ mũtare. Nĩguo. Ĩĩ, mũgĩ nĩ mwĩke atĩa? Ndũngĩũhĩka ũtatarĩtwo. Ũtatarĩtwo. Na kĩrĩa Ũguo kĩndũ mataro nĩ ũũgĩ. Ĩĩ, na kĩrĩa ũngĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre rĩ, ka bracket ka mĩaka 25 nginya 35, kwĩ anake aingĩ mena mbeca mũno, na mĩaka ĩngĩ 5 ĩgũka no makorwo me handũ haceke mũno, tondũ anake acio matiratarĩka. Na gũtirĩ mbeca nyingĩ na gũtirĩ mbeca nini, na thĩinĩ wa mũtũrĩre gũtirĩ hĩndĩ cash flow ĩtũraga. Kwĩna ona mũthamaki kĩrĩkanĩro gĩkĩheana, kwĩna mĩaka 7 ya bũthi na mĩaka 7 ya drought. Ũngĩona wĩna abundant ya mbeca, ikia handũ, ciumbĩke handũ, tondũ nĩ gũgoka mĩaka mũgwanja ya ng'aragu. Na kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Isiraeli ciume Isiraeli cithiĩ Misiri, nĩ tondũ Mũmisiri nĩ arĩ na ũgĩ wa kũigithia na kũiga mũthithũ. Handũ hega ha kũiga mũthithũ waku wĩ mwanake mwĩthĩ nĩ tĩri-inĩ. Na nĩkĩo twĩ ta Dhahabu Land Limited tũrakwĩra ũka kũrĩa mwena wa Malindi, ĩka ĩno tũrakwenderia ciringi 250,000, gũra ona okorwo no ĩka ikũmi, gũra ona okorwo no ĩka twendi, cige hau. Thĩinĩ wa mĩaka ĩngĩ ĩtano ĩgũka, ĩka ĩyo ĩmwe ĩgakorwo ĩkiuma mirioni 1, mirioni 5, mirioni 20. Koguo waiga mirioni ciaku 2.5 haha, cigagũciarĩra makĩria ma mirioni 25. Naguo. Koguo nĩ kuonania nĩ kuonania nĩ kuonania atĩrĩrĩ, we wĩ ta mwanake, kĩrĩa kĩnini ũrona, na wĩ ta mũciari wakwa, na gũtirĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ ũkinyĩtie level yakwa wa kũ invest. Kila mũndũ is a candidate ya kũ invest. Nĩma. Na nĩkĩo ingĩkwĩhoya na na ndĩrĩnyihĩtie mũno, ũka gwa Dhahabu Land Limited, ũka ũrore project ĩrĩa ũngĩigithia na ũgũre na ũigithie. Na nĩkĩo twĩna mũgũnda kũrĩa mwena wa Matu, tũrakwenderia ciringi 350,000 wagũra cash. Kũrĩa mwena wa Nyanyuki, twĩna open day mũthenya wa rũciũ. Plot ya 50 by 100, tũrakwenderia na ciringi 250,000 wagũra cash. Kũndũ kũrakũra, kũndũ kwĩna life. Tũgakwĩra atĩrĩrĩ, ũmbuke na ciringi 50,000, balance ũkirie na mĩeri 3 kana mĩeri 6 kana mwaka mũgima. Kũringana na ũrĩa ũgũbanga mũtaratara waku. Nĩkĩo tũrakwĩra ũhũre namba ĩno ya thimũ 0707 177 177. Ũke ũhũre namba ĩyo ya thimũ, ũmbuke uge rũciũ nĩngathiĩ kũrĩa mwena wa Nyanyuki. Thiĩ ngone plot icio cia project tũramĩta Terrace Garden. Kũrĩa mwena wa Nyanyuki. Ũmbuke plot yaku. Na nĩngũkwĩra kũigithia tĩri-inĩ ti gũte. Nĩguo. Wabici ciĩkũ? Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Wabici harĩa mwena wa Ruiru, building ĩtagwo Dhahabu Greek Tower, first, fourth floor, hau nĩho wabici citũ cikoragwo. Na kũrĩa mwena wa Thika tũkoragwo building ĩtagwo Erica Plaza, first floor, nĩguo tũkoragwo wabici citũ. Nĩ ũgũkora Mr. Stanley Njenga hau. Na ũngĩbatara gũtũnyita na namba ya thimũ kũrĩa mwena wa Thika nĩ 0716 55 66 44. Good. Kũrĩa mwena wa Ruiru nĩ 0707 177 177. Asante. Thengiũ mũno Peter Kamau, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Dhahabu Lands Limited, wacoka gĩthia Chairman Joseph mũno mũno. Nĩngũmũgeithia. Makĩria. Yes. Reke tũkinyie hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji maingĩre na mũini ũgwĩtwo Kariũki wa Kĩarũtara. Ti ta gũkũ kumagwo.